Marume Maira di Mobure Rehakuhe. Why I try Rebo? Nabato deity. Moreno Dumanegoka Dumanene Bodoguade Mata Wane Maguatio Guatia Mata Wamanyu Corena Vedo Monene Wadanye Haku Egoka Mata Wane Maguatio Ikere Makaire Makomete Ibe Nimagwatia shekonawe Tekionesiosiago toriadosito Tuadecano toradimo Yanagaja Egua Mamanyu Morena wendo monene Hakuhegoka Mata wane magwatio Shugosiake Neshiotawa Natotika hetidio Nona mogwati Matioka Naturekerenya Morena Hakuegoka Magwatio Watu kinyitia wa tutokoria kimakigio thaiga tiramuru kumenya wothe watu renyo bendo itaniti na rito yaku nigetha tuke tukugathani tugucokeria ngatho tukwambaria mwathani nikio baba itwa matinikia baka intura kwa inte kio ni wega niwagirio kumira kugoco mwathani ari baba itwa matinikia baka ni twakuhakia thiria mwathani watagatagati gwatakirikiro murugu mwenenya wothe ukoya hamwe na ithie murugu mwenenya wothe na ni thiini wa itwa riaku na ria murugu Jesu twakuhoya ona twetikia Amen. Amen. Ndira mundu mwaganu atiga waganu wake uria yekite agacoka ageka maundu maria magirire na maria mauthingu ni akahonokia muoyo wake atume uture athina baigire ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku ria Ngai ni ukwirwo handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na maganu maitu tumaimburage ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumaimbarage na ngoro horeri cinyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utigi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagirire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũkanĩte na tũkagamana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maumĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairwo nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha muno inyuothe mũrĩ haha muge mahoro ma thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nigetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai wa igũrũ nĩ tuge ũguo ithe witũ wothe na ningĩ wĩtha mũno
niko itia twetitie njira yaku tugatua tamburi cio ri maũndũ ma ngoro citũ ona meriria macio nĩ twetie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo gwĩka na ngoro citũ iti handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia marĩku Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maheretwo ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩa mũrogocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwĩno enda atiga waganu wake atũre muoyo ningĩra wahire ndungata ciake hinya na watha nĩgetha imenyithie ciĩre andũ ake maherete atĩ nĩmakirwo mehia mao. Ngai ũcio nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia marĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagĩra wake mũtheru matarĩ mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩtũkĩmũthaithia atũme tũhere nama na ningĩ nĩgetha tũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre ya matukũ maitũ marĩa matigaire tuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtathiraga nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twĩnyitane ihũa rĩa Mwathani twĩ hamwe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ atũnua twitwo nĩ kũgocwo gwaku Mwathani ũtũteithia o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia nĩ tũthiĩ mbere ya Jehova tũmũgathe tũmwanĩre na thaburi tũkenete nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe cianda ciothe ciombirwo nĩwe moko mene wake iria rĩa nene nĩ rĩake nĩwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũmũturĩrĩru Jehova mũtũmbi nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriva ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ya maithe manyu mangeririe ningĩ makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũ nĩ ũndũ wa rũciaro rwa mĩaka 40 ngiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩtandakarĩte ngĩkiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gwatariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũrũgamĩte ũguo tũthomere ciugo cia thaburi. Tũgũthoma thaburi 33 thaburi 33 thaburi 33 inyuothe arĩa athingu kũngũyai nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani ekĩte. Mũgocei inyuĩ arĩa mũmwathĩkagĩra. Gocai Mwathani na inanda, mũinĩrei na ngita, mũinĩrei rwĩmbo rwerũ, ũrai ngita na mũkũngũiye nĩ gũkena. Tondũ ciugo cia Mwathani nĩ cia ma na wĩra wake wothe nĩ wa kwĩhokwo. Mwathani endete ũthingu na kĩhoto, ũtugi wake ũiyũire thĩ o kũiyũra. Igũrũ rĩombirwo na kiugo kĩa Mwathani, niwe woigire igũrũ rĩgie na riũa na mweri o ũndũ ũmwe na njata. Niwe wacokanĩrĩirie maaĩ ma maria marĩa manene handũ hamwe, namo ma kũrĩa kũriku mũno
akimahingira thito thĩ yothe nĩ thathaie Mwathani. Andũ othe arĩa matũũraga gũkũ thĩ nĩ mamwĩtĩie, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩirie thĩ nĩrĩo yagĩire, aathana-rĩ ĩkĩhanda wega. Mwathani nĩwe ũtũmaga maũndũ marĩa ndũrĩrĩ ibangĩte gwĩka matuĩke ma tũhũ. Nĩwe ũhũthũkanagia mĩbango ĩrĩa andũ mabangĩte. Ũndũ ũrĩa Mwathani aciirĩire gwĩka-rĩ ũtũũraga nginya tene na tene. Mĩbango yake ikinyagĩra njiarwa ciothe. Kũrathimwo-rĩ nĩ rũrĩrĩ rũrĩa Mwathani arĩ we Ngai waruo, o andũ arĩa athurĩte magatuĩka ake kĩũmbe. Mwathani acũthagĩrĩria arĩ o igũrũ akona andũ othe. Acũthagĩrĩria arĩa othe matũũraga gũkũ thĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki. Nĩwe ũmahotithagia gwĩciria na nĩoĩ ciĩko ciao ciothe. Mũthamaki-rĩ ndahotaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ena thigari nyingĩ cia mbara, onake mũthigari ndagĩaga na ũhotani nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ na hinya mũingĩ. Mbarathi cia mbara itirĩ na ũhotani ingĩhe mũndũ ona kana imũhonokie na hinya ũcio wacio mũnene. Mwathani-rĩ aikaraga acũthĩrĩirie arĩa mamwathĩkagĩra, o acio maikaraga mehokete ũtugi wake, nĩguo amahonokagie gĩkuũ-inĩ na amaigage muoyo-inĩ hĩndĩ ya ng'aragu. Tũkwĩhoka o Mwathani tondũ nĩwe mũteithia ona mũtũmenyereri. Ngoro ciitũ nĩ ikenete nĩ ũndũ wake, tondũ nĩ twĩhokete rĩĩtwa rĩake rĩtheru. Ũtugi waku Mwathani ũroikaranagia na ithuĩ o ta ũrĩa ithuĩ tũkwĩhokete. Tũrĩkie na ciugo cia ũgooci. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o tũragwatĩria kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Mathomo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkĩona Ezekiel 1 kwambĩrĩria mũhari wa 4 tũkinyie mũhari wa 10. Na rĩrĩ ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini, naruo rũkĩrehe itu inene mũno rĩiyũrĩte mwaki, naguo mwaki ũcio nĩ kũrĩrĩmbũka warĩrĩmbũkaga, na ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Naguo ũtheri ũcio umĩte mwaki-inĩ ũcio ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mũhianĩre wa ciũmbe 4 irĩ muoyo, naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ: mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Ningĩ nyamũ o yothe yacio ĩkagĩa na mothiũ mana ona mathagu mana, namo magũrũ macio mehandĩte marũngarĩte ki, namo makinya ma magũrũ macio matariĩ ta mahũngũ ma gacaũ, na magakengaga ta gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Na ningĩ nguruwe ya mathagu macio ciarĩ na moko ta ma mũndũ na mĩena yacio yothe 4. Ningĩ mothiũ macio ona mathagu macio ciothe 4 matariĩ ũũ: mathagu macio-rĩ nĩ
kunyitana manyitanite o ithagu rikanyitana na riria ringi na no guthie ciathiaga irorete na mbere irungiriirie ciothe inya na ha uhoro wa muhianire wa mothio macio ri ciari na uthio ta wa mundu ningi cio inya ikagea na uthio ta wa muruthi mwena wa urio na ningi cio inya ikagea na uthio ta wa ndegwa mwena wa umotho ona ningi cio inya ikagea na uthio ta wa nderi ithomo ritu ria kinya Muriaga kanitha ithomo ria keri tukuriona kuguurerio inya twanjĩrĩria hau imwe kuguurerio inya twanjie hau imwe page number 1396 Revelation chapter 4 Keituthome thutha wa maundu macio ngicoka ngirora na atiri iguru kwi murango uhingukite naguo mugambo uria ndambirire kuigua ukinjariria ta wa coro mwene akiuga atiri ambata guku iguru na nigukuonia maundu maria matari hindi matagakinya thutha oro kahinda o kau ngikorwo ndi thiini wa roho na ni atiri kou iguru kwari giti gitwo kia uthamaki na hari uria uikarĩire giti kiu nake ucio waikarĩire ho akirorwo no ta ihiga muthemba wa jathibi na wa wakiki nakio giti kiu kia uthamaki ni giathiũrũrũkĩirio ni mũkũnga mbura munene mũkũnga mbura uhana ta kahiga karia getagwo thumarati ukionwo ningi guthiũrũrũka giti kiu kia uthamaki kwari na ite cia unene 24 na ngiona ite icio ikarĩirwo ni athuri 24 mehumbĩte nguo njerũ na thũmbĩ cia thahabu mitwe yao
na gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki hakoimaga heni na mĩgambo na marurume. Ningĩ mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu harĩ na imũrĩ mũgwanja cia mwaki ciakanĩte, nacio maroho marĩa mũgwanja ma Ngai. Nĩcio maroho marĩa mũgwanja ma Ngai. Ona ningĩ kũu mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu hakagĩa na iria inene rĩoni mũno rĩhana ta gĩcicio. Naho gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gatagatĩ na mĩena-inĩ yakĩo kwarĩ na ciũmbe inya imuoyo ciyũire maitho mbere na thutha. Nakĩo kĩũmbe kĩa mbere gĩatariĩ ta mũrũthi, na kĩũmbe gĩa kerĩ gĩatariĩ ta njaũ, nakĩo kĩũmbe gĩa gatatũ kĩarĩ na ũthiũ ta wa mũndũ, nakĩo kĩũmbe kĩrĩa gĩa kana gĩatariĩ ta nderi ĩkĩrera. Nacio ciũmbe icio inya imuoyo ningĩ i mathagu o kĩũmbe matandatũ, na ciyũire maitho mĩena yothe ona thĩinĩ. Na mũthenya ona ũtukũ itihurũkaga kuga atĩrĩ, gũthera-rĩ, gũthera-rĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa warĩ ho na nowe ũrĩ ho na nowe ũgũũka. Nacio ciũmbe icio imuoyo ona rĩrĩa ikũmũgoca na ikamwĩkĩrĩra na ikamũcokeria ngatho, ũcio ũtũũraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, o ũcio ũtũũraga muoyo tene na tene-rĩ, hĩndĩ ĩyo athuri arĩa 24 makegũithia harĩ we ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki, magathathaiya ũcio ũtũũraga muoyo tene ona tene, na makarekia thũmbĩ ciao mbere ya gĩtĩ kĩu kĩa ũthamaki, makoiga atĩrĩ, we Mwathani witũ, Ngai witũ-rĩ, we nowe wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo na ũgĩage na ũhoti, amu nĩwe wombire indo ciothe, na kwenda gwaku nĩkuo gwatũmire igĩe na ciũmbĩke. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo mũirĩtu etagwo Mariamu, waingĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kũu, oke gũkũacithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ gĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru, naguo iguano wa andũ arĩa, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani araikara na inyuĩ, nĩtũhoei twarĩa ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, na ndũtuagĩre arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no korwo nĩtũhonokagia ũũru-inĩ. Ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima aramati aitũ. Humbĩra na gũthiĩ kũu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maingĩ. Ngaithĩria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ũrĩa wĩtagwo mũthenya wa ũtatũ, na rĩrĩ nĩrĩo ihoya. Ngai mwene hinya wothe na ũtũraga hingo ciothe, we watũheire ithuĩ ndungata ciaku wega waku nĩgetha twĩkenere ũnene-inĩ wa ũtatũ ũtagathira, nĩ ũndũ wa ũrĩa wakumbũra wa ũrĩa warekirie watwĩkĩte tũtuĩke ũtatũ ũcio na wĩtĩkio wa ma. Na ningĩ twahoya umoja ũcio nĩ ũndũ wa hinya wa ũnene waku Ngai. Nĩtũgũthaitha ũtũme tũgaĩrwo tũrũmĩrĩre wĩtĩkio ũcio, na tũũtungatagĩre hĩndĩ ciothe kũrĩ maũndũ-inĩ mothe,
twetigagire hĩndĩ ciothe kũrĩ maũndũ marĩa mothe moru nawe nĩwe ũtũũraga na ũthamakaga o Ngai ũmwe rĩu na mĩndĩ na mĩndĩ. Tũhoe Ngai nĩgetha tũhe thayũ wake. Ngai nĩ kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya no ũngĩtũma tuone muoro ta gathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe tũgũthakĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha hingo ciothe tũkĩhoka gwitũ nĩwe tuge wĩtigĩra-inĩ wa mũkũrĩ aitũ othe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe na wotũraga tene tene, no tũkinyĩtie kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, kareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinyie ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no tũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka twĩke o ta ũrĩa ũrĩatha, na ningĩ twĩka marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Twĩte gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca nĩgetha tũgoce mwathani, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na mahoya mau mangĩ, tũkĩhoera bũrũri, tũkĩhoera kanitha na maũndũ marĩa mangĩ tũngĩhoera, tũrũgame ithuothe na igũrũ nĩgetha tũgoce mwathani. Tũrũgame na tũhũre ici citũ, tũinĩre Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, gũtũmenyerera wiki ĩyo yothe na kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maitũ mothe. Ngai wakwa ĩ, kwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa wa magegania, Ngai wakwa magegania,
turaguthathagia Ngai tutigaikara thi tumuthathagia tumwire ni agiri tugetiga wari mwena wakwa kindwirira thu cia muoyo wakwa ni ciangiahotire tiga wari mwena wakwa kindwirira thu cia ngoro yakwa ni ciangiahotire Jehova, tũgũcokeria ngatho
tondu wa ngoro citũ mwathani ngoro citũ baba witũ itirĩ handũ itarwarĩte mwathani no hĩndĩ nĩ tũragwĩta nĩgetha ũke ũtũririkane mwathani ithe witũ kĩgongona gĩaku nĩ gĩtheru baba kĩgongona gĩaku nĩ gĩtheru Ngai na nĩ tũkwenda gũikaraga kĩgongona-inĩ gĩaku tũrĩ atheru mwathani Ngai witũ baba witũ nĩgetha maũndũ marĩa tũrĩkaga Jehova hũi Jehova ũgatuĩka wa gwĩtĩkĩra Ngai nĩ wega Ngai wa Isiraeli ũka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũka ũtũiguĩre tha mwathani ũka ũiguĩre athuri tha kĩgongona kĩama ũka ũiguĩre atumia tha Ngai witũ ũka ũiguĩre airĩtu na anake tha Jesu witũ watona ciana nini mwathani nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai riri waku ũkoneka baba wega waku ũkoneka Ngai wa Isiraeli hatirĩrĩ mwathani ũkũringwo nĩ tha Ngai tiga kũreka tũkũmenyere mwathani ndũgetĩkĩre tũmenyere ndungata ndũgetĩkĩre tũmenyere atongoria mwathani ndũgetĩkĩre tũmenyere nĩ Ngai wa Isiraeli no hĩndĩ nĩ twagũthaitha baba ndũgetĩkĩre tũmenyere Ngai witũ nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai nĩgetha baba witũ ndũkae gũtũnina baba ũi nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega Ngai nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega mwathani cũthĩrĩria Ngai witũ mũndũ ena hinya baba ithe witũ no nĩ araremwo nĩ gũkũgoca mwathani ũka Ngai witũ tũhe hinya mwerũ baba ũka ũtwĩkĩre hinya Ngai wa Isiraeli tũgakũgoca ta tũtagakũgoca rĩngĩ mwathani nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩraiga atĩrĩrĩ Ngai atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkaremwo nĩ gũkũinĩra Ngai ithe witũ mahiga no makaina baba ndahoya hinya thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai ndahoera andũ aku hinya baba wa Isiraeli nĩ tondũ ũraiga atĩrĩ Jesu witũ atĩ kĩgoco nĩ kĩhonagia Ngai na nĩkĩo nĩ twakwambararia rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai ũtũhe roho ũtarĩ wa kũmenyera mwathani ũtũteithie twage kũmenyera kiugo gĩaku baba ũtũteithie kwage kũmenyera nyũmba yaku Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twamenyera nyũmba yaku Ngai witũ rĩ we nĩ wagaga gũka mwathani nĩ kwagaga presence yaku Jehova twage gũthaitha Ngai witũ tũherete mehia maitũ mothe Ngai ũke ũtũririkane mũthenya wa ũmũthĩ thiĩ na mbere ũgĩtuĩkaga wega Ngai ciana citũ nĩ moko-inĩ maku kĩgongona kĩama ũi Ngai wa Isiraeli mwathani kĩnyũrũri no kĩnene Ngai ũi gĩcambania no kĩnene baba no ũratwĩra arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai arĩa marĩikaraga marĩ atheru Ngai witũ gũtirĩ mĩtĩ ya mbara ĩrĩ makuhagĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ririkana ciana citũ mwathani Ngai witũ ona rĩu harĩa marĩ mwathani twamarĩria thakame ya mũrũguo Jesu Kristo twamahoera ũgitĩri waku Ngai athuri nĩ moko-inĩ maku mwathani twamahoera wega waku Ngai twamahoera gũkũmenya makĩria baba atumia nĩ moko-inĩ maku Ngai twamahoera maiguĩre tha Ngai reke twage gũkũmenyera baba witũ ũi Jehova teithia mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai baba witũ nĩgetha teithia tũgũkũgoca Ngai baba tuĩke wa gũtwĩka wega mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru baba twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe mwathani ũi Jehova nĩ tũrĩ na mwako Ngai na hĩndĩ ĩrĩa mwako ũcio bathiĩtwo kwambarara mwathani ithe witũ nĩ gũkaga kĩũndũ Ngai wa Isiraeli atĩ gũgatuĩka ona gũtirĩ kanitha mwathani hatirĩrĩ kĩgongona kĩama nĩ tũrenda gũkĩrĩra roho wothe ũkaga mweri wena mwathani nĩgetha kĩgongona gĩaku Ngai witũ gĩtigathiĩ na mbere baba ithe witũ nĩ tũĩ nyũmba yaku nĩ kũrĩka mwathani nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai twagũthaitha ndũkareke Ngai witũ ndungata ciaku ihinyĩrĩrio mwathani twagũthaitha ndũkareke kanitha waku ihinyĩrĩrio baba na ndũkanaigananio na irabu Ngai ndũkanaigananio na mathiko baba ndũkanaigananio na hiki mwathani no hĩndĩ nyũmba yaku Jehova twagũthaitha ĩkoragwo ĩ namba ĩmwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twagũthaitha Ngai witũ nĩ tondũ maũndũ mothe mekĩkaga kĩa wega Ngai witũ kũrĩ arĩa makwendete mwathani ona kũrĩ arĩa magwĩtĩkĩtie Ngai na nĩkĩo twaumbũra baba witũ nĩ tũrĩ na hinya Ngai witũ wa kũregana na maroho mothe moru marĩa mokaga kũhinyĩrĩria andũ a Ngai hĩndĩ ĩrĩa maingĩra kanitha baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twamokĩrĩra mothe Ngai twahoya tuohore rĩu mwathani ũhoro ũmwe witũ
witå mwathani menyora rä a twohetwo nä må cukani baba thä-inä wa rä two rä aku itheru Ngai na nä atå retĩkia nĩ ũgũtuohora ithuothe baba na nĩ ũgũtũririkana Ngai na nĩ ũkũririkana kĩgongona gĩaku mwathani Ngai witũ athuri nĩ moko-inĩ maku atumia othe nĩ moko-inĩ maku twaneana ndungata yaku moko-inĩ maku baba Ngai witũ ũrĩa wĩna kiugo mwathani tũteithie gũthikagĩrĩria kiugo gĩaku baba tũteithie Ngai witũ gũthikĩrĩria na kũigua na gũgĩathĩkĩra Ngai nĩgetha baba witũ hĩndĩ ĩrĩa tuoka mwathani ũgatuĩka wa gũtwĩka maũndũ mega Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa twainũka mwathani kiugo kĩu gĩgatuma thutha baba nĩgetha gĩgatuĩka gĩa gũtũteithia Ngai gĩkarũgama na ciana citũ mwathani gĩkarũgama na mĩtũrĩre itũ baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru bũrũri witũ nĩ moko-inĩ maku Ngai oi baba witũ itũra rĩa Kĩamba nĩ moko-inĩ maku ithe witũ mahinda ma kwĩna gĩthurano Ngai nĩ tũrenda gũgũthaithĩra ũndũ ũmwe baba tũcagũrĩre mwathani Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũcagũraga baba ũrĩa ũkuonagĩrĩire Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ ũgũka gwĩka wega mwathani Ngai witũ tũririkane mwathani twĩke wega mwathani kwaya nĩ moko-inĩ maku Ngai maririkane baba witũ ona ithuĩ tuĩke wa gũtwĩka wega mahinda marĩa Ngai witũ tũgũka mbere yaku mwathani tũteithie gũikara tũrĩ atheru Ngai tũteithie tũrĩikara tũrĩ ahokekeku mwathani nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twarũgama haha Ngai ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩkambarara mwathani aya twĩtĩkĩtie Ngai witũ atĩ nĩ waigua na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega mwathani mahinda-inĩ mau matigarĩte baba na nĩ wega-inĩ waku nĩ ũtũgua mũrũguo Jesu Kristo twakũhana twagũcokeria ngatho Amen. tiga Arĩ mwena wakwa kĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa cingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ ga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa wĩ Ngai wĩkaga magegania ũyũrĩ hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire nĩkũme wĩ mũndũ tũgũcoka kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo namba 73 marĩa merũ na marĩa makũrũ 59 tũkĩrĩkia rwĩmbo rũu arĩa magũka gũcokia ngatho nĩ megũkorwo moka haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na service ya gũcokia ngatho song number 73 59 niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe kwaya Ngai ũmenya niwe yothe iria na kore duma dige mago chokeria we umwa wa corona we mwathani arogocwo Bwana asifiwe twĩmbere ya Ngai hamwe na family ĩno magĩũka gũcokeria Ngai ngatho matikuga kĩrĩa megũcokia ngatho no nĩ mekwenda gũcokeria Ngai ngatho koguo tũkĩnyitanĩra hamwe nao tũthiĩ gũcokeria Ngai ngatho twĩkĩre service ya gũcokia ngatho Rufus nao maroe na gũkũ mbere
service ya gũcokeria Ngai ngatho thaburi ya 147 mũgũthi mũgĩcokagia harĩa mwagĩ nĩ gũcokia makiugo ciako iria ngũthoma. Goca Jehova amũkũgoca Ngai witũ na rwĩmbo nĩ ũndũ mwega, kũmũkumia rĩ nĩ ũndũ ũrĩ gĩkeno, ningĩ nĩguo wagĩrĩire. Kanitha nĩ rĩrai na hinya. Ataraga njata ota ũrĩa cigana ciothe agacitua marĩtwa. Andũ arĩa ahoreri Jehova nĩ amanyitagĩrĩra, no andũ arĩa aganu nĩ kũmaharũkia maharũrũkagia o nginya tĩĩri-inĩ. Nĩwe ũheaga nyamũ irio ciacio o gwata ciana cia mahuru iria ikayaga. Goca Jehova we Jerusalemu, kĩrahe Ngai waku we Zayuni, amu mĩhingo ya hingo ciaku nĩ mĩkĩrĩte hinya, kũu gwaku thĩinĩ rĩ nĩ ũrathimĩte ciana ciaku, atũme gwaku gũtũre na thayũ o nginya ndere-inĩ, na amahũnagie ngano ona iria noru. Mbura yake ya mbembe amĩtuaga twenyũ twa mũgate, heho yake nũ ũngĩhota kũmĩtiria. Acokagia kũrehe ũhoro wake agatũma ĩtuĩke, akamĩtherũkia rũhuho rwake, maĩ makanyũrũrũka. Ndarĩ eka rũrĩrĩ ũguo ta ũguo, matua macio make rĩ ndũrĩrĩ itirĩ ciamenya. Gocai Jehova, ithe witũ arogocwo, ona mũriũ ona roho mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Andũ acio angĩ maikare thĩ na inyuĩ mũturie maru haha. Mwathani, nĩ tũkwenda gũka mbere yaku tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku arĩa Mwathani marĩ na gĩtũmi kĩao mwanya gĩa gũka mbere ya kĩgongona gĩkĩ, na tondũ Ngai we nĩ ũĩ kĩrĩa kĩratũma moke gũcokeria ngatho. Nĩ tũkwenda kũhoya atĩ Ngai ithe witũ ngatho ici gũcokerere, onaguo ũtungata megũtungata na kũheana iheo cia ũtungata waku Ngai Mwathani igũkenie, na nĩgetha Ngai ũthiĩ ũkĩmeka maũndũ manene na ũkĩmongagĩrĩra wega waku, ningĩ monage riri waku rĩrĩa othe megũtũũra, nĩgetha monage o mahinda ma gũkwĩra nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ ũgũkorwo ũrĩ Ngai wao. Na rĩu mwene hinya Ngai mwene hinya wothe twamanĩra moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha Ngai ona rĩu Ngai ũmagegie mũno na ũmekĩre mangĩ manene marĩa marĩ gũtũma Mwathani matũũre magocaga rĩĩtwa rĩaku. Ndũkanareke ũrĩa mũũru amone na amahĩte, nĩgetha mariganĩrwo nĩ kũrĩa Mwathani ũrĩa wanameka. Na rĩu Ngai ithe witũ magĩthiĩ kũruta kĩheo kĩrĩa mekũruta gĩkĩamũkĩre, gĩthiĩ gatungate ũtungata waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani amũkĩra iheo ici, rĩu nĩ gũthiĩ gũtonya ũtungata-inĩ waku, ũrogĩcirathima nĩgetha kũrĩa guothe igũthiĩ Mwathani igatware ngumo yaku, nawe wekagĩrĩrwo na ũkumagio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani rathima andũ aya ndungata ciaku arĩa rĩu me mbere yaku na mbere ya kĩrĩrĩ gĩkĩ gĩothe moka gũcokeria ngatho. Tũkũgoca nĩ ũndũ wĩ mwega,
wega waku muingi ni undu wa wega waku muingi kurio na riu meruhie meheane kuri we twahoya uguo mwathani umaikurukire no maamure ngai umahake uhako waku wa mwanya wa roho mutheru getha thiini wa utungata wao wothe kuri we na kuri kanitha waku na kuri aria othe mabataire magocithagie ritwa riaku itheru marathime makiumagara magicoka kuma riu nginya tene na tene ngai ucio aromwamura mwathani aromuhe maundu mothe mega ingi arotoma iheo cianyu iture imugocithagia na inyu muture gwake murukigocithagia ritwa riake thiini wa ritwa ria ngai ithe na ngai murio na ngai roho mutheru amen o muthimu gaikare thi ngai aromurathima Kwaya tuhairwibo kwaya maina rwimbo na okama macoke moke ni rwimbo rwa kwaya maina rwimbo rwao tafadhali andu kwaya maina rwimbo rwao kwaya rikia kama athuri megue ko timu yaku
hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Matsukumba kwa modede inageraga iwa kwa hallelujah. Kwa de inageraga iwa kwa Matsukumba kwa modede bozuri de bogoshe hallelujah. Gase hediye de moduri de mogase Matsukumba kwa mode hallelujah, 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 Matsukumba. Tukwina rwimbo namba 375 Jesu mutharaba wakwa tondu nitwithite twita athuri gukua mitharaba itu ya kwambirwo na koguo nitukumuria ona athuri acio ingi murona mahorerete kuu megutu join atumia mukire nigetha na ndirakiona kuria arume maikarire kuria ite ta mundu wa mbuguo ndiramwona haria thutha Amona mundu gwitwo gitao aikarite the cube muthuri wothe arugame muthuri wothe arugame onara me kuria nja ndamona aiki muno onara matari amure ukai tondu muri athuri na nigetha ona inyi muigue muri ucio kwa murwo na nigetha mwaka uyu na inyi mutiike agwitikira ore iwe magiuka Jesu mutharaba wakwa riu niteigerera na niikire mwathani wakwa ona ngimamutiga na niĩ nĩngũkũrũmĩrĩra
tunyitwo gani ni secretary Oye. Tunyitwo gani athuri magikaraga thĩ akristiano mũrega rĩngĩ ona niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anjĩkĩte wega mũthenya wa ũmũthĩ akahe kĩheo kĩa muoyo na akahotithia gũkinya gũkũ nyũmba-inĩ ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mwĩ gũkũ kanitha-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩgoca ona tũkĩhoya Ngai witũ na tũkĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire ona ikĩro iria atũkĩrĩtie thĩinĩ wa mahinda-inĩ marĩa tũkoretwo twĩ gũkũ. Nĩ ngenda kũmenya kana hihi twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha angĩkorwo ekuo arũgame na agĩtũgeithie na tũkĩigue kũrĩa akiumĩte. Hayo kameme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mama rĩtwa makwa njĩtagwo Lea Mũringo, pastor Mũcera, ũrĩa njokagia ngatho mũno nĩ kanitha ũyũ nĩ ũndũ mũthenya ũrĩa hurũkire nĩ mwethĩnirie na mũgĩũka kinya Kĩrĩnyaga. Nĩ mũraigua nagwa? Thank you. Na mũgĩũka Kĩrĩnyaga na mũgĩtũcakaithia mũgĩtũthikithia we, na rĩu nĩ njugire njoke kanitha ũyũ njokie ngatho na ndĩmwĩre nĩ wega kwĩ Ngai, nĩ ũguo mwĩtha nyingĩ Ngai amwĩke wega na mũrathime. Bakwa nĩngorokete na nĩ ngwĩgua gũtũũra na Mwathani tondũ bena ũrĩa wona ũnyuo ona bena thayũ, na nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtakĩrĩ anyona njokire kwaninwa watatua tondũ ndĩ kanyanyawe na nĩ ndĩregua ngenete nĩ ũndũ wa Mwathani. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũno rita rĩake. Amen. Thank you mũno nyina wa Catherine nĩ ũndũ wa ngeithi icio na comment icio ciaku njega. Rĩu maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo kiumia-inĩ gĩkĩ mahiana ta ũũ. Mũthenya wa Jumaine nĩ mũramenya inyuothe gwakorwo kwĩ mũthenya wa Madaraka, na koguo kũndũ gũgĩtwo Rwaka na Kagondo matigakorwo mena ngwatanĩro, no Kĩanjogu nĩ magathiĩ ngwatanĩro kwa Alice wa Njikũ na nĩwe wĩtagwo na rĩtwa rĩngĩ wa Kahuhu, na kwa Gĩtuamba mathiĩ ngwatanĩro kwa Josephat Kĩruka wa Kamau. Athuri othe arĩa mangĩenda gũtonya gĩkundi-inĩ gĩa Kama nĩ marorio metĩkĩre kwĩyandĩkithia na ihenya mũno, na chairman wa Kama no gwĩtwo John Mĩgwĩ. Kuma metha-inĩ ya mũtungatĩri nĩ tũramenyithio atĩ kwĩyandĩkithia no kũrathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia, koguo mũndũ ũrĩa ũtarehete form yake ya registration etĩkĩre kuoya form na ihũrie na akĩrehe na ihenya o ũrĩa kũngĩhotekeka nĩgetha tũkĩ process maũndũ marĩa makoniĩ form ĩyo. Kuma metha-inĩ ya evangelist nĩ tũramenyithia atĩ irathi cia kũigĩrĩrwo moko kana confirmation no irathiĩ na mbere, ona ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ na kĩrathi kĩa andũ a kũigĩrĩrwo moko mathaa 8.
macio mangĩ nĩ kandi iria tũtũmĩirwo. Ĩno nĩ twathomete mũthenya wa kiumia, no nĩ tũkũmĩcokera rĩngĩ. Nĩ twĩtĩtwo tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na mũthuri ũgwĩtwo Alex Ndung'u wa Mbũngũ wa Waboro, nĩ ũndũ nĩ gũgakorwo gwake kwĩna cai wa gĩtabarĩro nĩ ũndũ wa ũhiki wa mũirĩtu wake wĩtagwo Janet Wambui, na cai ũcio ũgakorwo kuo mweri 6 mweri ũyũ tũkĩte wa June thaa 8. Tugacoka tugetwo nĩ kanitha witũ wa Kĩanjogu Parish me hamwe na church choir na development board ya development magatũteithia ACK Ndenderu nĩgetha tũgakorwo nao mũthenya wa June 13 mwaka ũyũ twĩ naguo kũrĩa ACK Kĩanjogu kwanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, tondũ nĩ magakorwo mena ũngania wa mbeca nĩ ũndũ wa gũtwarithia maũndũ ma kanitha na mbere. Kanitha kandi ĩno tũtũmĩirwo nĩ mũtungatĩri witũ tũĩ mũno Reverend Jane Wanjikũ wa Ndung'u. Macio nĩmo tuma namo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai twatũrathime. Kanitha rĩu niĩ nĩ mũrakĩmenya nĩkeni handĩkĩrĩ mwena wakwa. Rĩu niĩ nĩ ndĩrahoya mũndeithĩrĩri ũrĩa ngwĩka, tondũ no mũhaka njehere bara. Rĩu niĩ ndĩraiga mũndũ ũngĩhota kũndeithĩrĩria na mĩcumarĩ, ibati, ngĩake ga-container bara ya kĩrĩka, niĩ no ngene. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ingĩhoya kanitha. Nĩ kwĩna harambĩ mweri 6 na ndĩratageti ingĩona ngiri 60 no ngorwo cikĩndeithĩrĩria. Tũtimenyete wega na arĩa tũrabanga nao arata, no twamenya nĩ ngũka gũkwĩra mũtungatĩri by Wednesday. Aya, sawa sawa. Athengio nĩ anjũrĩtie ũguo, nĩ mũĩ harĩa agĩthondeka agĩka hau nĩ egũkĩenda gũthondeka handũ ha gũkĩenderia, na koguo no ko mũthenya ũcio aiga wa kiumia ũgĩkinya kana mbere ũngĩkĩmuona ũngĩkĩmũhe kĩrĩa ũngĩkũmũhe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Bwana asifiwe. Niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ ma kuuga, no ũndũ mũtanarika ndoigire atĩ andũ arĩa mekwenda gũtongoria kanitha kũhunjia na gũthoma gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ ndĩracokera andũ amwe. Na we wĩ hau ũikarĩte thĩ wĩna kĩheo gĩa ũtungata, please wĩtĩkĩre kũihũria karatathi people's ward ena tuo, nĩgetha tũgĩthondeka programu ĩngĩ tũcoke tũkĩhote kũmwĩkĩra. Waheo gũtongoria nĩwe ndereba, kũgĩa no camba. Ona niĩ njũkire nĩ ũndũ family ĩyo ndiendaga kaingĩ rĩrĩa ndahe mũndũ ũkatiga kũigua guoya. We nĩwe waneo ũtongoria gĩthomo mũthenya ũcio, na nĩkĩo hoe, na rĩu ũgakĩnywa service ĩthia, na nĩkĩo wandĩkĩte nĩ ũkiuga. Kuoguo waheo ona mũtungatĩri oka, ona muona mũtungatĩri retired oka, tiga gwĩtigĩra, take control, na nĩkĩo tũmũheaga tene nĩgetha ũgathiĩ ũkahoya, tondũ shaitani nake nĩ arĩ na mbara. Koguo please have confidence. Ona mũtungatĩri oka tiga gwĩtigĩra, no onetwo na nĩkĩo ngũnetwo ikare gĩtĩ kĩu. Nĩ ũgĩire no wagĩa na wasiwasi mũingĩ ũmũthĩ. Ũrĩa ũngĩ ũka wona ndoka, tondũ rĩu nake andũ arĩa mekwenda gũcokia ngatho matiko makĩmenya kana ndĩ program, na ndũkamwĩra rĩrĩa ngakorwo ndĩ programu-inĩ nĩguo agoka, koguo mũkagĩa na hinya. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na mena mbeca cia mwako amũrũgame,
no tũraĩ tũgĩcokagia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũthiĩ tũkĩnyitanagĩra na makĩria nĩtũrona ona wĩra na makĩria gĩthomo gitũ gĩa gĩthũngũ gĩthiĩte gĩkĩgeragia nĩgetha mone nĩ makinyia mirioni o cell group na nĩtũrona Ngai amateithĩtio na ithuĩ agĩkorwo tũigue nĩ tũgũkua mũrigo ũcio nĩgetha ona ithuĩ twĩtĩkĩre kũruta mbeca icio cia mwako na nĩgetha mwako ũcio ũthiĩ na mbere nĩtũranjĩrĩirie mwako na nĩ wega gũthiĩ gũkĩona tondũ wĩra ũcio tũrutaga handũ hanyu koguo mũgetĩkĩra ona mwoka motiga gũtonya kanitha ũgacoka ũgathiĩ thiũrũrũka ũkona ũrĩa kũrathiĩ na mbere Ngai nĩegũtũrathima arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 rũgamai na igũrũ arĩa mena gĩcunjĩ kĩa mwako rũgamai na igũrũ na arĩa megũikia thĩinĩ wa paybill nĩ hau 593278 kĩandĩke kana nĩ tithe kana nĩ development na nĩ igũthiĩ harĩa ciagĩrĩire gũtirĩ mũthuri wa kanitha wĩ hau kũrehe people kĩrehe ithandũkũ rĩu hau nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ingũgocithagie we mwathi wakwa indo ciothe Ngai nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku nowe wahe mũndũ nĩ ũmwathaga ũkamwĩra gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku harĩa mũndũ atungatagĩrwo nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũhingũrĩra irathimo nĩgetha mũndũ one ũrĩa ũkũmwĩkĩra aya mwathani marũgamĩte tondũ nĩ ũkũmahete na mamũra gĩcunjĩ gĩa 10 rĩu Ngai ũrokĩmahingĩria no mahingũrĩre ndirica ciaku cia na igũrũ nĩgetha mone nyingĩ nyingĩ nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ makona gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gũcokia nyũmba-inĩ yaku nĩ ũndũ wa mawĩko maku arĩa mokĩte na gĩcunjĩ nĩ ũndũ wa mwako ũrĩa tũraka twahoya wĩtĩkĩre Ngai ona ũkũmarathima nĩgetha Ngai ithe witũ indo ici ciao mekũruta igĩthiĩ gwĩturanĩra hamwe na iria ingĩ cigĩtwarithia mwako ũrĩa na mbere rĩtwa rĩaku rĩkagĩrwo na rĩkagocwo nĩ ũndũ wĩ mwĩhokeku kĩmarathime no ũtuĩke ũteithio wa hakuhĩ rĩu gĩcioe mwathani ũciamũre hamwe na iria ingĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ nĩgetha maiki hau na twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai igana rĩmwe rĩa 66 166 verse
mwega ati nä tå gakä ra tå gä gå kå ngå ä ra må thamaki na nä kä o må thenya wa må thä nä tå nganä te haha nyå mba-inä yaku na nä getha å twarä rie na kiugo na nä getha kiugo kä u gä tå teithie na gä tuä ke njä ra nä getha rä rä a tå gakinya gwaku tå gakåhota gå kå ngå ä ra må thamaki ä tä kä ra gå tå hingå ra matå maitå ma ngoro ona ma mwä rä na nä getha tå igue å rä a wenda kwä ra kanitha må thenya wa å må thä thä inä wa rä twa rä Jesu Kristo na hoya ona ndetä kia. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe sana. Hamaretwa nĩ ũndũ wa mũgeni njĩtagwo Nefat Mwaura wa Kaguĩ na wa Mbũi. Makĩria ma ũguo Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wa kũhonokia makĩria ũkĩhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, tondũ thĩ ĩno ndũngĩhota gũtũũra ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. No mũndũ ũrĩa ũkoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro ũcio nĩ ahotaga gũikara ona kwĩna mbara cia mĩthemba yothe, wĩna mwĩhoko wĩna kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũhotaga gũtũũra. Ngaikena nĩ Mwathani tondũ wa kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa muoyo nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno Mwathani atwĩtĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa magegania nĩ ũndũ nĩ mũthenya ũrĩa Mwathani atũhete agatũhonokia na agatũma tũgĩe ho nĩgetha tũigue ũrĩa arenda kwĩra ngoro citũ. Ngũcokeria mũtungatĩri ngatho tondũ wa kũhe kanya nduĩke wa kũrũgama haha, ngorwo atĩ nĩ niĩ ndĩragaya na kiugo. Ndũkoragwo wĩ ũndũ mũhũthũ, no Ngai nĩ atũteithagia na tũrĩa mũtungatĩri aratwĩra atĩ tũũmĩrĩrie, nyũmĩrĩrie onawe ũmĩrĩrie, waheo wĩra ũgoka ũkaruta ũmĩrĩirie ũguo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakinya. Kana kwĩ mũndũ ũkinyĩte? No mũthũngũ aigaga every day is a learning day. Rĩu ũmũthĩ woka ũkamenya haha nĩ ndagwa, rũciũ ũkekĩra kĩo, with the time nĩ ũkũhota kũruta wĩra ũrĩa Mwathani agwĩtĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kiugo kĩa magegania mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndarorire program ngĩrora mathomo marĩa mekuo, ngĩkora thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio, mabuku macio ndathoma ngĩona mararia ũhoro wa ciũmbe inya ci muoyo, na nĩ ciũmbe bane mũno tondũ ti ciũmbe ta iria tũĩ ta ng'ombe kana mbũri, no nĩ ciũmbe ingĩ tofauti mũno. Nĩ ciũmbe atĩ ciĩna mĩtwe, imwe ciĩna mĩtwe ta wa mũrũthi, kũngĩ ciĩna mũtwe wa kĩ? Kamũtegũthikagĩrĩria wa mũndũ, hena mũtwe wa kĩ? Wa ndegwa, tena wao na wa nderi. Ciina mathagu na ciina maitho mwĩrĩ ũcio wothe. Ndacirora ũguo ngĩũĩ rĩu ici nacio rĩ, rĩu Ngai arenda rĩu kuuga atĩa? Rĩu nyamũ ici ũhoro wacio atĩa? Ngĩamba ngĩhinga ibuku ngĩigua ũhoro ũcio nĩ wanditũhĩra. No rĩrĩa ndĩracokire gwĩciria ũhoro wa ciugo icio, nĩ ndĩrakorire ũhoro mũnene mũno na ũrutani mũnene mũno. Mwathani arenda gũtũkinyĩria ithuĩ tũrĩ ta Kristiano, ona twĩ o mũndũ kĩũmbe, nĩ gũkorwo maandĩko macio mararia ũhoro wa gĩtĩ kĩa Mwathani na ũhinya wa maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩu kĩa Mwathani. Tũkerwo atĩ ciũmbe ici inya ci muoyo, ici ironeka hinya wacio mũno na ici ironeka cina guoya mũno. Waingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩgakwĩra atĩ ona cirauma thĩinĩ wa mwaki mũnene mũno, kũndũ kwĩna heni, kũndũ kwĩna marurume manene mũno, nĩkuo ciroima cithiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩa ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩu. Na tũgacoka tũkerwo atĩ ciũmbe ici wĩra wacio ũtukũ na mũthenya nĩ kũinamĩrĩra cikĩraga Mwathani
ati guthera ni wagiriire cikamwira ni wagiriire kwamukira ngumo ona kwamukira ugoci na ciarikia gwika uguo nao athuri aria 24 maikarĩire ite cia hinya muno nao magaturura thũmbĩ ciao makainamirira nao makajoin chorus iyo ya kwira mwathani guthera ni agiriire na makamuhe maundu maritu muno kumwira nowe tu ufatie kwamukira ngumo ona ugoci na mandiko makigati uhoro uyu wikagwo muthenya no tuko na horo cio ni urandirikanirie uhoro wa mabururi maria makorĩ na hinya munene muno wa kĩmbeca na wa jeshi bururi ta ũrĩa wĩtagwo South Korea. Bururi ũcio nĩ ikaraga ũkona nĩ wambũra bomb mukaigua nĩ maratestaga nuclear nĩ maratestaga bomb ya muthemba ũngĩ na megena muno na thĩ yothe kanegena muno no andũ acio maikaraga ũkaigua ningĩ nĩ mombũre ĩngĩ na kĩrĩa gĩtũmaga andũ acio meke ũguo nĩ kwenda kuonania hinya wao wa bara hinya wa jeshi na kuonia thĩ ithuĩ nĩ twĩiganĩtie na ithuĩ ta inyuĩ Amerika no tũhote kũrũa na inyuĩ na mombũra roketi ĩmwe magatiga mekĩra ũhoro ũcio kũndũ andũ mekuona atĩ ĩna hinya wa kũmbũka kuma gwitũ nginya Amerika ũhoro ũcio makaninĩra hau. Ũngĩona ta bũrũri wa Russia hĩndĩ ĩrĩa maruta ndege iria njerũ cia mbara no nginya ndege ĩyo yũmbũkio na yonanio thĩ ng'ima mahinya mayo na ũrĩa wothe ĩkaga na ũrĩa ĩngĩka na ũrĩa ĩna hinya gũkĩra ndege iria ingĩ ciĩkuo thĩinĩ wa thoko na nĩgetha nao monie mabũrũri ta Amerika haha nĩho tũkinyĩtie hinya haha nĩho tũkinyĩtie ũgĩ mũngĩthaka na ithuĩ no tũmũharũrũkie irima. Amerika nayo yathondeka ciayo nayo ega parade nayo ĩkonania rĩu nĩ ĩthondekete ĩngĩ ĩna hinya gũkĩra ĩrĩa ĩrathondeketwo nĩ aya na makonania ũrĩa ĩna ũhoti mũnene mũno atĩ ona ĩngĩtua gũtonya bũrũri wa Russia ona matingĩmenya ĩgĩtonya ona kana ĩkiuma. Nĩ kuonania ũhinya ũrĩa andũ acio menaguo na ũgĩ ũrĩa menaguo. Nake Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aratuonia na agatũririkania hinya wake. Gĩtĩ gĩake kĩrĩa aikarĩire nĩkĩo kĩu tũronio atĩ gĩthiũrũrũkĩirio nĩ heni thĩinĩ wakĩo nĩ marurume marau marĩa twĩtigĩrĩte mũno na heni iria twĩtigĩrĩte mũno na thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu nĩkuo kwĩna nyamũ ici cina guoya mũno nĩcio cimũthiũrũrũkĩirie na nĩcio ciramũgoca ũtukũ na mũthenya cikiuga nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire. Na maũndũ maya makĩenda gũtũririkania tũrĩ ta Kristiano kana niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe kana we wĩ mũndũ kĩũmbe ũhoro wa Ngai witũ. Na ũndũ ũmwe tũrathoma kuma thĩinĩ wa maandĩko maya nĩ atĩ Ngai witũ nĩ mũtheru. He mũndũ ainire akiuga atĩrĩrĩ mũtheru mũtheru ũcio wa magegania nĩ mũtheru kĩhoti mũtheru wa Jakubu ndagũthaitha ũtũtheragie. Atĩ nĩ mũtheru kĩhoti ũcio mũnene wao wa Jakubu nĩ mũtheru na kwoguo twahoya mwathani ona ithuĩ ũtũtheragie na arĩ tũhanane nawe. Na kwoguo Ngai akenda gũtũririkania ũhoro wa ũtheru na ũthingu wake na nĩ ũndũ woguo akenda gũtũririkania atĩ nao arĩa mamumaga thutha
no nginya maikare marĩ atheru. Arĩa mamũtungatagĩra no mũhaka na no nginya maikare marĩ atheru. Magongona marĩa tũmũrutagĩra no nginya tũmũrutagĩre magongona marĩa maretĩkĩrĩka nĩ tondũ nĩ mũtheru. Nawe nĩwe ũikarĩire gĩtĩ na mothamaki mothe mathĩ me rungu rwake. Ngai ũcio mũtheru. Rekei tũthere, rekei twĩrirĩrie ũthingu wa Mwathani, Mwathani ũcio tũmbĩte, Mwathani ũcio ũtwĩtĩte, na agagĩtũririkania atĩ tũngĩaga kũmũgoca na ũtheru na ũthingu, nyamũ iria inya ci muoyo, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa citũraga ũtukũ na mũthenya. Na koguo weta mũndũ ũngĩigua ndũkũgoca Mwathani, ũngĩigua ndũgũthathaiya Mwathani, no thingu no theru, nĩ kũrĩ ciũmbe inya o mũthenya na athuri 24 maramwĩra nĩagĩrĩire kwamũkĩra ngumo na kwamũkĩra ũgoci. Na koguo tũkona bata mũnene mũno wa gũthathaiya Mwathani witũ na kũmũtungatĩra no thingu mũnene mũno, na to ũguo guoya mũnene mũno. Nĩ tondũ rĩrĩ, we augaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 12:29 atĩ we nĩ mwaki ũcinanaga, na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa gĩtĩ kĩrĩa gĩake kĩraima o mĩaki, na hagatarĩrio mũno mũno ũhoro wa mwaki ũrĩa ũroima thĩinĩ wa Mwathani. Na wĩra wa mwaki ũcio nĩguo tũtheragia, na mwaki ũcio noguo cinanaga hĩndĩ ĩrĩa na ithuĩ twaregenyũka na twaga gũikara ũrĩa Mwathani ekwenda. Na koguo nĩ kĩririkano, nĩ kũririkanio ithuĩ tũrĩ ta andũ arĩa metĩtwo nĩ Mwathani, atĩ na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twaikara ũrĩa Mwathani atekwenda, hĩndĩ ĩrĩa twagera njĩra iria itagĩrĩire, mwaki ũcio na nowe Ngai witũ, ũcio mwaki noguo ũngĩtũcina. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marema mũno, na hĩndĩ ĩrĩa andũ magana mũno, na marĩrio na matiraigua, Maandĩko moigaga atĩ hĩndĩ ĩyo nake nĩguo Ngai atũrekagĩrĩria memenyi na thuthi, agatũrekereria mbara, agatũrekereria mĩrimũ, maũndũ marĩa tũrona mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 7:11 yugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai akinyire handũ akĩigua rũwe andũ nĩ maremire mũno, ahingũrire ndirisha ciake cia igũrũ, magĩitĩka thĩ ĩno, njũĩ cikarutaga maĩ thĩinĩ wacio, ithima cikarutaga maĩ thĩinĩ wacio kwa mahinda ma thikũ 40. Gũkĩgĩa mbura yauraga igũrũ na thĩ, tondũ maĩ maroima na thĩ, nayo mbura ya igũrũ ĩkoima nako. Nĩ tondũ wa Ngai kwenda kuonania hinya wake, akĩenda kũnina mũndũ nĩ tondũ wa mehia make. O tiga mũndũ ũrĩa wahonokirio wetagwo Nuhu, na arĩa maiguire kĩhunjio kĩa Nuhu. Mwathani arogocwo. Gĩthũngũ kiugaga he is a consuming fire. Hĩndĩ ciana cia Isiraeli ciĩ werũ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mokĩrĩire Musa na makĩmwĩra Musa, we ndũtũtwaraga wega, wĩra waku nĩ gũtũũra ũtwĩraga Ngai augire, Ngai arenda. Ithuĩ ona ithuĩ no twende gũcemania na Ngai ũcio waku, na nĩgetha na ithuĩ twaranĩrie nake tũmwĩre ũrĩa tũrenda, na twĩre ũrĩa we arenda, ti gũtũũra ũtwĩraga. Nake Musa agĩgĩthiĩ kwĩ Ngai akĩmwĩra, andũ aya nĩ marenda gũcemania nawe. Ngwĩcia meciragia nĩ ta mũthamaki wa gũkũ thĩ, agĩũke nĩgetha matũngane. Nake Ngai akiuga, nĩ ngũcemania nao, na magĩkĩrwo metherie nĩ tondũ nĩ akagomana nake. No Maandĩko moigaga
hĩndĩ ĩrĩa Mwathani aumĩrĩire andũ acio, mũndũ harĩa ũthiũ wake ũrorete nĩho ageraga, agatua njĩra handũ hatarĩ njĩra. Makĩũra tondũ rĩrĩa monire Ngai ũcio matieciragia nĩguo akoragwo ahuana, na makĩra Musa, twagũthaitha Ngai ũcio waku ũmwĩre ndakanagomane na ithuĩ rĩngĩ, reke tũkũrehagĩre maũndũ maitũ ũkamũtwarĩra. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩwe Ngai witũ. Ngai witũ nĩ Ngai wĩ hinya, na arĩ hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe, igũrũ rĩa mĩrimũ, igũrũ rĩa mathĩna, igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũkĩgerera mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na nĩkĩo arenda gũtũririkania ũhoro wa hinya wake, na nĩgetha tũririkanie atĩ ithuĩ twamwĩhoka we nĩ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya marĩa mangĩ. Ngai witũ nowe wĩna hinya wa gũtũgitĩra, Ngai witũ nowe wĩna hinya ona wa gũtũninĩra mĩrimũ ona toyo ũkĩte ũgwĩtwo COVID-19. Ndĩramakire mũno mũthenya ũngĩ ngĩigua atĩ mũrimũ wa mango ndũrĩ wathira. Ndĩreciragia nĩ kĩndũ gĩa tene. Catherine nĩguo kũhana. Leprosy is still there. He documentary ĩrarehetwo, ndĩramaka mũno nĩ kũigua mũrimũ ũcio atĩ ũrĩ okuo, na research ĩrĩa nene yekagĩrwo mwena wa Nyĩrĩ. Na koguo mĩrimũ teyo Ngai ehereirie andũ akĩmarutĩra wĩra mũnene mũno, no hĩndĩ ĩrĩa andũ marema na mariganĩrwo nĩ Ngai wao, Ngai nĩ acokaga kũreka mĩrimũ ĩno yambĩrĩrie gũcoka. No Mwathani agatũririkania tũngĩtĩkĩra kũmwĩhoka, tũngĩtĩkĩra kũmũthathaiya, tũngĩtĩkĩra kũmũtungata tarĩ Ngai, nĩ egũtwehereria na nĩ egũtũkũmĩra cianangi ciothe. Na koguo andũ aitũ, rekei tũririkane atĩ Ngai ũyũ witũ mũtheru, Ngai ũyũ witũ wĩ mwaki ũcinanaga, Ngai ũyũ nowe Ngai ũrĩa wĩ hinya na wa kũhota gũtweheria maũndũ mothe. Na koguo rekei twĩrute gũtungata Ngai eta Ngai. Rekei twĩrute gwĩtigĩra Ngai, nĩ tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, na kĩo kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ-rĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwĩtigĩra Ngai. Nĩ ũndũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twetigĩra Ngai-rĩ na twamũcaria-rĩ na twamũmenya-rĩ, ithuĩ nĩ twĩmenyaga. Na nĩkĩo twĩragwo atĩ mũndũ athiĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakinya mũtharaba-inĩ wa Jesũ, hau nĩho wĩmenyaga we, ũkemenya we nĩ weũ, na ũkamenya your position thĩinĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. No twaregenyũka twaga gũikara twagĩrĩire, Mwathani nĩ arakaraga. Na tũtikareke Ngai arakare akinye hau akinyĩte akiuga no anine andũ, no tũikare harĩa twagĩrĩire, tũmũtungate, tũmũthathaiye na tũmũthaithe mũno ndakae gũtũnina, if anything atũteithie mũno in our generation, oneke makĩria kaba ithuĩ twagwo. Rekei tũrute family citũ, rekei tũrute ciana citũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Rekei hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gũthondeka maũndũ marĩa mangĩ, rĩrĩa tũrabanga maũndũ marĩa mangĩ, tũririkanage atĩ Ngai mbere, macio mangĩ magoka thutha. Ngũririkanagia andũ a Gĩthũngũ, nĩkĩo Mwathani atũheire watho wĩtagwo wa first fruit, kana watho wa maciaro ma mbere. Tondũ watho wa maciaro ma mbere wendaga kuonania atĩ tũtungate Ngai na kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere twacemania nakĩo. Tũtungate Ngai na kĩrĩa gĩothe Mwathani atũhe kĩa mbere twambĩrĩirie, na kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ ta Kristiano tũke kanitha mũthenya wa Kiumia nĩ tondũ mũthenya wa Kiumia nĩguo mũthenya wa mbere wa kĩ? Wa kiumia. Mũthenya ũyũ wa Sunday nĩguo mũthenya wa mbere wa Kiumia. Kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria kĩambĩrĩria mũthenya wa ũrĩkũ? Wa ũmũthĩ. Na kuoguo no nginya tũmũnengere kĩ? Mũthenya ũyũ tũmũtungate guo, acoke atũrekererie ici ingĩ tũgeke maũndũ maitũ. Na nĩho oigire maciaro mothe ma mbere nĩ makwa, macio mangĩ nĩ maku.
maciaro ma indo ciaku cia mugunda, maciaro ma maundu maria monge wikaga, nginya maciaro ma nda. Oguo ni kuga mwana wa mbere uria wahingura nda wa mbere, ucio akoragwo we wau, ucio akoragwo we wa Mwathani. Na nikio kwaheanitwo watho ati mwana wothe wa mbere no nginya arehwo haha. Na nigetha tondu mwandiko moigaga atiriri, maciaro mothe ma mbere either masacrifice o sacrifice ni guthie handu kugia igongona, oko ni mburi ithinjwo yuragwo. Na nikio mwana wa Ngai wa mbere Jesu Kristo no nginya angiakuire tondu ari maciaro make. No tondu mwana waku ndungiuraga ri, wagio ni gwika atia? Na hau niho tuhetwo wira watho wa gwika kindu tutagwa redemption. Redemption mutugatire kuga atia? Ni gukura. Gukura mwana waku wa mbere no nginya umukure. Gukura ni kuga atia? Tondu mwana ucio ni wa Ngai ti waku. No nginya uke kwi Ngai, uke na kindu orutirwo igongona, na nigetha umugurire akeri kuma kwi Ngai ucokerio. Mwathani arogocwo. Mawathi macio mothe ni riri, hindi ria ureka uguo ugiathika ri, undu ucio ingire mutwe-ini waku kanage ati undu wothe wakwa Mwathani ahete wa mbere ni wa Mwathani. Ona hindi ria ndathi gubanga mibango yakwa yothe ngambagirira Mwathani, macio mangi ngeka thutha-ini. No hindi ria ndambirira maya mangi ngarigia na Mwathani, formula yo koragwo itagirire. Na nikio tukinyite handu twita bururi ni tondu wa kurigagia na Mwathani, maundu maingi makambiriria guthuka, nake Ngai agaturekereria bara memenyi na thuthi cigatukora ni tondu wa kuriganirwo ni Ngai witu. Na kugu muthenya wa umuthi, it is a reminder, ni kuririkanio turaririkanio ni Mwathani ati Ngai uria tutungataga ni Ngai uria watungatagwo ni Elija. Ungithoma thiini wa ibuku ria Ezekieli 14 ni gukora atiriri, ni turerwo kaundu kega muno. No, ibuku ria Athamaki wa mbere 18 kamuhari ga 21 ka 21, mundu gwitwo Elija akiuria andu atiriri, ni nginya ri mugutura muthanganitie angikorwo Jehova ni Ngai? Wiki atia umutungate. No angikorwo Jehova ti Ngai ri, riu we no utigane na ki? No utigane nake. Na icio nicio ciugo iria muthenya wa umuthi Ngai araturirikania ati Ngai ucio wi hinya, Ngai ucio mwaki ucinanaga, angikorwo thiini wa muturire waku we ni Ngai, umutungate nawe umutungate uria agirirwo gutungatwo eta Ngai. Na indo ciaku na mwire waku na maundu maku mothe na hinya waku wothe umucarie no mutungate eta Ngai. Na nikio Athamaki iyo ya mbere iratwira ogwo 18 ati ni nginya ri ugutura uthanganitie. Cuthiriria muturire waku, wirore, wimenye we mwenyewe, umenye atiriri ni thanganitie gatagate ka Ngai na kindu kingi. Utungata wakwa ri uhana atia? Ni ndeugayanĩtie kwa Ngai na mwena ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ngũtungatĩra andũ rĩ, tondũ na maobici marĩa tũhetwo nĩ Ngai ona marĩa tũrutagĩra andũ rĩ, njĩraga andũ service to God, service to mankind, service to God. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũtungatĩra andũ tũkoragwo tũgĩtungata ũ? Ngai, tondũ Ngai ndagagĩka haha atĩ ũkĩmũtungate, no nĩ andũ tũtungataga ithenya rĩao rĩa Ngai. Wobici ĩrĩa Ngai akũhete rĩ, kũrĩa ũrutaga wĩra rĩ, kana wĩ mwarimũ rĩ, kana wĩ ndagĩtarĩ rĩ, kana wĩ mũthigari rĩ, kana wĩ mũrĩmi rĩ, nĩ ũtungatagĩra andũ ta ũratungata Ngai. Mwathani arogocwo. Kana hĩndĩ ĩrĩa andũ matonya wobici yaku,
moragia we wake kana hindi ya macemania nawe moragia ri mundu toyo ni wake no ni tubatie ati wabici yakwa iria Ngai ehete iriku kana iriku ngitungata andu ngamenya ati ni Ngai ndiratungata na riria ndirahutia ngoro ya mundu ndirahutia Ngai nikio Mwathani atwiraga ati ona riria tukuhe mutheni ukamenyaga ti mundu ucio urahe no ni Ngai tureka atia. Mwathani arogocwo Ngai arotuteithia na Ngai aturirikane tumenye ati Ngai witu ati we he is a consuming fire ni mwaki ucinanaga na ni Ngai mutheru na ni atwitite nigetha tuthere tukorwo tuhuana take. Ngai aro kimutungata muthenya wa umuthi kawega rekei tuthi na mbere na gucaria Ngai uyu rekei twitikire guthinga o turia Mwathani atwiritite na rekei turutane uhoro wa uthingu kuria guothe turi matura-ini family-ini citu mawira-ini citu maitu na nigetha Mwathani oneke. Turekaga analysis ingi handu tukirora Kiambu itu haria tukinyite to thiini wa uhoro wa utungate wa Ngai na turamaka muno ni kumenya ati mithigiti ya ithiramu no iraingiha thiini wa Kiambu. Thiini wa Kiambaa constituency muthigiti ukoragwo ku Gachie. Thiini wa Kiambu constituency twina mithigiti iri Kiambu. Umwe wi haria urorete Kiuriva no cio ngi wi haria kiria o hau rugongo. Ungithie Juja twina mithigiti ina. Wathie Thika ndiarikana Thika ni igana. Uguo ni kuga atia ni kuri andu maimite Mombatha me mithigiti-ini iyo urakora imam ni Sheikh Kamau tiguo. Uguo ni kuga atiriri our Christian values, our Christianity, o Kristiano witu o kahora ni urathi ugithiraga o kahora witikio witu ni uragwa o kahora na tungiaga kuhoya na tungiaga gucaria Ngai ciana citu icio ikorwo mithigiti-ini iriku no Ngai atuiguireire tha na no nginya tuhoye muno tondu riria andu marega Ngai augaga ni kukurekeria amarekagiriria. Rekei tucarie Mwathani uyu ni tondu ni muthingu na ni mwihokeku na twa mwihoka injiri icio ingi ititherema thiini wa Kiambu itu cititherema thiini wa Kiambaa itu ititherema thiini wa Ndendero no Ngai uria uturaga muoyo ni ekurugama na thamake thiini wa Ndendero. Ngai aromurathima na aromweka wega. Kigo kiuga tuhe ni kigo kiega mahinda maya tuhe rwimbo rwa Mwathani. Rwimbo namba 427 427 Osindeta wate Persia wedani Bye.
rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na Ngai ũtũririkanie Ngai thĩ witũ tondũ nĩ ũtũheaga na ithuĩ tũkarũtambũrũkagia na wendo mũingĩ nĩgetha nawe Ngai ũgakĩrĩra gũtuongerera ingĩ nyingĩ nĩgetha tũkahota gwĩka maũndũ maitũ. Nĩ Mwathani twahoya ũgĩciamũkĩra wamũkĩre ngoro citũ na igongona rĩa mwanya na rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ we nĩgetha tũthuĩ tũgakorwo cithie nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ.
atia na tukahoyaga Ngai twi hamwe ta mĩciĩ Ngai thĩ witũ nĩ twagũcokeria ngatho rathima twana twitũ tuothe tũcũcũ na tũguka rathima mwathani witũ ahikia arĩa mahikĩtio nĩ anake aitũ rathima atumia arĩa maumĩte gwitũ magathiĩ kũhikia anake Ngai thĩ witũ meke wega horeria mĩciĩ yao Jehova no twoe ihinda rĩa goro mũno nĩ wega no ũrathi ũgĩtũninagĩra kĩng'ũki gĩkĩ tondũ ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũkaga kũruta wĩra kĩhinyio tũtikũmakio nĩ guoko rĩa Lord for the wave mwathani we wĩho nĩ ũgũtũgitĩra na tũtigũcoka gũkua ikuũ cia korona nĩ twaregana thĩ nacio thĩinĩ wa rĩera Jesũ Kristo ithuĩ nĩ tũkoima thĩ ĩno mwathani tũtikwenda gũcoka kũhahũrwo nĩ maũndũ na marĩtwa maritũ tũtarahota kũmagweta ma mĩrimũ Jehova we watũririe mĩrimũ mĩthemba yothe ithuĩ tũrĩ aku mwathani twakwĩnengera twakwĩrutĩra na twoiga ithuĩ nĩ tũgũgũtungatĩra nĩ tũgũthiĩ kũrĩma mĩgũnda nĩ tũgũthiĩ kwendia thoko nĩ tũgũthiĩ kũgĩra indo kũraya tũcirehe gũkuhĩ nĩ tũgũthiĩ Ngai thĩ witũ mĩcemanio na nĩ tũkũgitĩrwo nĩ Ngai ũyũ ũtũũraga tũrũmbũyagia twĩrwo we ũgocagwo ũtukũ na ũkagocwo mũthenya nĩ ũndũ ũcio wĩ Ngai wa mahinda me mothe wĩ Ngai wa situation ciothe nĩ ũroiria mbura irio ikamera tũgakena Ngai riri mwega wĩ gũkũ mĩgũnda-inĩ na matũũra-inĩ Ngai wa mĩtĩ na mahuti nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ng'ombe irarĩithio nĩ ngatho nĩ ngũkũ nĩ ngatho nĩ ngũrwe nĩ ngatho nĩ ũrĩithi wothe akristiano arĩa marĩithagia mwathani gitĩra indo ciitũ nĩ ngatho nĩ matũũra marĩa marathiĩ magĩkũraga nĩ ngatho nĩ mathitima tũrareherwo nĩ ngatho nĩ mabarabara marathondekwo na maũndũ maya ũreka Ngai thĩ witũ nĩ ũndũ witũ nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũtũũra nĩ tũgũikara nĩgetha tũthiĩ tũkĩonaga magania maya maku mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwenda na nĩ twakwĩrutĩra ũtũtũũrie tũrĩ aku tumbũraga mawĩko maku mwathani na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai thĩ witũ mwene hinya wothe Jehova arokĩrĩria kũmũtirĩra ũthiũ wake nĩgetha mũkenagie mwathani arorehe gũtũ gwake hakuhĩ na kanua gaku nĩgetha rĩrĩa ũroria ciũria nditũ ũtangĩenda mũndũ aigue mwathani ũyũ akaiguaga na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ĩno mũmwendete nake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe kĩa mũriũ Jesũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ gĩtũũranie na inyuĩ na arĩa othe mwĩtainwo nao mawĩra-inĩ manyu kuuma rĩu o nginya tene na tene mwathani agocwo mahinda maya tũkũheo rwĩmbo rwa kuuma Thank
to you.